ya mwena wa Kagio Mwea kaunti ya Kirinyaga. Hau kabere president ni acereire tabarira ya Ahiti Ndomba kuria ruguririe kiganda kia uthondeki wa mbegu cia mburi, na hau kabere kwambite gucera thiini wa kaunti ya Meru kuria na kwaruguririe tabarira itiganite. Johnson Mureithi ni aratariria. Mutongori wa bururi William Ruto ni akorirwo agikinya kaunti ya Kirinyaga muthenya wa muthi mathaine mavuaine kuria mbire guthi Ahiti Ndomba kuria akorirwo akivingura kiganda kia mbegu cia mburi. Ziwa ikae sawa sawa ili tuweze kupata maziwa ya sawa sawa, lazima tuwe na mbegu, na ndio tumeweka pale facility ya artificial insemination ambayo itatusaidia kwa mbegu ya ng'ombe ya maziwa na mbegu ya ng'ombe ya nyama. Tumekubaliana na hii facility iko hapa Kirinyaga. Ni facility ya aina ya kipekee ndani ya Eastern Central Africa. Kuria sokiria kurwa kivingura thoko ya Kagio. Kizeni watu wa Kirinyaga, mimi nimekuja kuanzisha soko hapa ya milioni 310. Hii soko itakuwa na ghorofa 2. Na mimi nataka nimwambie Alice Wahome. Huyu Alice Wahome ndio waziri wangu wa mambo ya kunipangia soko na mambo ya ardhi. Nataka nimwambie Alice ya kwamba mimi niko tayari kuongeza milioni ingine 70 ndio tuweze kujenga another floor. Ni wake Kithure Kindiki ni ugire ne guthie na mbere na kumuteithia wira nigetha mwingi ukorwo giteithika. Ati sasa kuna watu nilikuwa nasikia hapo ati wakifanya mambo ya mizaha kwa ma TV na ma radio ati wananiita Mr. Yes Man. Simulisikia hiyo maneno? Ati Mr. Na mimi nikashangaa sana, hata nikafikiria hao ni watu aina gani. Nikafikiria sikupata jibu. I don't understand what kind of people are this. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mombi Waiguru ni akorirwo akiuria mutongori wa bururi thoko eno ikorwo igiakwo na ithenya nigetha mwingi wa kaunti ya Kirinyaga ukorwo giteithika, undu uria akorirwo agitikane naguo. Kuomba huyu mwa contractor alikuwa amesema ni mwaka na nusu. Mimi nataka kuomba Your Excellency, hii soko wakifanya usiku na mchana, hii soko itamalizika na miezi 6 ama 7. Hivyo ndo ningependa kuomba. Wangapi wanasema niendelee na hiyo kazi, nipange hiyo kazi? Basi hiyo ndio kazi mlinipatia, na mimi niko tayari kusukumana na hiyo kazi. Wanaume wengine wakiwa na maneno wakuja tukutane, hakuna problem. Votrino FM kuma thiini wa thoko eno ya Kagio kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Na yo mihango ya mehaririria mamuthia makwa mukira President William Ruto taunini ya Engineer Kinagofu kaunti ya Nyandarua muthenya wa rucio yatinda ikinyitithio thinga umuthi kiharo kia Engineer Stadium kiria hau kabere President eranire ni gigwakwo ni thirikari nene, no kiraniro kiu gikiaga kuhingio nekireketie kwaraganio niguo riu gituike gia gwakwo thoko njeru iria ni ya muigana wa shiringi milioni 380. Ni Simon Ngure na kiorarumanirira na ici. Thutha wa uria uhetwo kandarathi ya gwaka thoko ya Engineer kunengerwo kia kiria tabarira iyo irakwo kiumia githiru, akoretwo agitheria kia kiu na riu nikirikitie kuharirika mbere ya President William Ruto aruguritie mwaka ucio, na uria ukenereirwo ni onjoria ona aria monete mieke ya mawira kuu. Tuturite haria gitawa-ini, tuturite twetereire mawira no ituonete mawira. Mbeũ njĩthĩ twerana tũke gũkũ tũkoria mawĩra na matiratuhutia. Turakena muno tukimwamukira muthenya wa rucio, tukenete President uka nigetha utuhe maendeleo, na tutire na thina nawe President tondu ni uroka gutwakira thoko itu. Ni tugukena muno ni tondu ni tuikarite ihinda inene bara, na ni tuiguaga guoya ni tondu tukoragwo at risk ni tondu wa ngari iria ikoragwo ikigera barabara. Oko Engineer haria nyumba 220 cia thogora wa thi cirakwo mehaririria-ini ma muthia mbere ya President William Ruto athurimite tabarira iyo ni marikitie gukinyanira mwaka ucio ugitanywo kurika muthia-ini wa mwaka uyu. Ni twirigeire President agiuka kore wira ugithi na mbere o wega o uria twirio thia na mbere, na twirigeire gukorwo tugicirikia by mwisho wa mwaka tubatire gukorwo tugicineana.
Nakuo mwena wa Olkalau aikari maugite mena mwihoko munene president acera tabarĩra nyingĩ cia thirikari iria cirugamite ni cigucokereria na mĩeke ya mawĩra yoneke. Ti kwanza niguo thukitie Nyandarua tutire twatherema Nyandarua tutire thina-ini ni undu woteti Nyandarua atikire nikio gitumuro gwoteti riu ngwenda kuga rekei miaka iri na nuthu itigarite ni mingi muno na thaa ici ni hindi ya development. Ithuĩ nĩ tũkeneire gũka gwa president tondu nĩ tũramenya gũka gwa president Nyandarua kĩhonia kia maundu maitu nikionekana nigetha mikoreli iriaga migunda ya IDP yonekane president atunengere indo citu. Moritia atongoria othe ya Nyandarua manyitanire na thirikari niguo aikari mahote gukinyirwo ni tabarĩra cia ũkũria. Tutirarutira president ithuriti o yothe turenda uturehera maendeleo tuhingurire kiwanja kirega stadium utuhingurire affordable housing na nikio turetia mawira tondu tukoretwo tukinyaririka muno. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Tuhunduke guku Nairobi kuria thirikari ya kaunti ino rungu rwa Governor Johnson Sakaja yukireirwo ni gutiganiria gicigo kia ubunge kia Roysambu hari tabarĩra cia uthii wa nambere. Thini wa ndumiriri bunge-ini ya kaunti ino, MCA wa wodi ya Roysambu Hospital wa Mubi augite mwaka uyu wa kigina gutire tabarĩra ya uthii wa nambere kinyanĩirio mwena ucio. Na kiumia kihituku aikari amwe ni matabanirie mururungano magiteta ni guthuka gwa barabara Jathani Kamau uri na ici. Thirikari ya kaunti ya Nairobi rungu rwa Governor Johnson Sakaja ni yorotetwo ni guthutukania matura mamwe ma Nairobi hari tabarĩra cia uthii wa nambere. Mugamiri wa wodi ya Roysambu thini wa bunge ya kaunti ya Nairobi ni Hospital wa Mubi ogute kwa muhiano mwaka uyu wake na gutire mbeca tabarĩra wadi yake ya mukirite. Huu mwaka nilikuwa kwa appropriation budget ya June niliweza kusukuma hadi nikawekewa 20 million ya kutengeneza Lumumba. Haya nikawekewa ya Lumumba First Avenue, nikawekewa 20 million ya second phase ya Maruroi Primary at Kinyanjui Road. Alafu kutoka hapo nikawekewa 5 million ya perimeter wall ile ya Maruroi Health Center. Sasa as we are speaking, supplementary ilikuja ikaondoa hiyo ya hospitali milioni 5, ikakuja ikaondoa ile ingine milioni 20 ya Lumumba First Avenue, na sasa hii yenyewe ilibaki ya first ya nini ya second phase ya Maruroi wa Kinyanjui Road. Project ya kwanza phase 1 haijamalizika. Wa mobine gwitana thenge wa itura ria Roysambu ukorwo mauhari-ini wa mbere kuruta mbeca igoti gutiri undu magunikite naguo. There is something behind, kwa sababu sasa kama ni Roysambu sijui kama inaangaliwa zile vitu wanasemanga sijui Monyoro sijui nini. Mimi ni independent. Imagine tunatoa milioni 242 282 million ndio tunapatia county government ya Nairobi kwa mwaka huu. Last year tuliwapatia 228 million, lakini project zile nimepata kwa ground ama pale Maruroi hakuna project imefanyika mahali pale. Miari yake ni ranyitwo mbaru ni Mwangi wa Ithira MCA wa Githurai. Na tuiguithane atwirane oko tutiguteithika na project cia county oko tutikuona maendeleo kuma county mayoka grassroots mayoka mashinani ona ithuĩ tukwira andu itu matikarihe mbeca icio maretio matikarihe license na matikarihe revenue na afisa aria mekumarihagia mbeca icio gutiri mundu kunyita mundu niki tugikorwo turariha magoti na oko ni guthondeka mfano andu no marurunganire. Aikari gicigo kia ubunge kia Roysambu ni makoretwo makirurungana kuma na guthuka kwa barabara hamwe na wagi wa tabarĩra cia uthii wa nambere kuma kwĩ thirikari ya kaunti. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Riu tugukire ciĩgiĩ urimi na iria tukorwo tukirongoreria tabarĩra-inĩ ya ũtaũkuho-inĩ wa umuthi na kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoe wathani ni ekirire kugwithia thogora wa fertilizer niguo kugwithia thogora wa mutu. Indi no gukoretwo na makaya ma muingi kwamukira fertilizer ya bei ya thi, aingĩ makiuga mitaratara miraihu ya kumikinyira ni muhinga munene. Maya magĩũka rĩrĩ ningĩ gũkoretwo na rĩtana rĩa kũnyihia ũhũthĩri wa fertilizer teno nĩguo kũgitĩra tĩri na ithenya-inĩ rĩu rĩtana rĩa kũhĩmbĩria fertilizer ya kĩmerera. Ni Joseph Wachira uraithirania ici. Unga inaanza kupunguzwa bei kwa kumsaidia mkulima shambani azalishe chakula ya kutosha, ndio chakula ikue kingi ikifika
pale sokoni iwe bei yake imepungua. Tunaelewana? Thirikari ya Kenya Kwanza yaingira wathanini oguo mwaka-ini wa 2022 yaugire kwamba gwikirira makiria kunyihia thogora wa urimi na makiria wa mbembe niguo kuguithia thogora wa mbembe o hamwe na mutu wa ngima guku bururi-ini. We shall begin to immediately bring down the price of fertilizer from 3,500 to 2,500 per 50 kilogram bag beginning yesterday. Na egikira thairira hari fataraitha kuri arimi guku bururi-ini undu uria thirikari ikoretwo ikirahira ikiuga ni wonanitie maciaro. Thogora wa mutu ukigwa kumana na ikinya riri gukiringithanio na hau kabere kuria thogora wa mutu wagwaga kumana na thairira kuri athii ya mitu. Indi fataraitha ino ya thogora wa thi no ikoretwo ikigumirwo ni mathingithi kwanjia thogora wa kimabũrũri wa fataraitha guikara ugicenjagia mikuire ya fataraitha ino o hamwe na kumwe gukungio wara. Kaini ikite wega muno ni gutuhe fataraitha tari ungirangia mugunda wi haha ni ukuona na fataraitha ino tani aratuhe fataraitha wega muno no nguga atiriri fataraitha ino na kiheano turerwo ati ni maritwa ni maroyanwo no tugakora maritwa mangi andu mara ni takimenyano ni ndimaga mboco na mbembe guku no riu kindu kire ingiuga orosi wa gutwikaga ati maundu mothe maritwikaga ati andu aria mahetwo hindi wengi nio mariheagwo thaici undu ucio ni ndironire nduratutwara wega. Na to uguo ningi aroria maria maturigiceirie ni makoretwo makimurika hathara kuri tiri iria yukanagia na fataraitha ino kuria ona gukoretwo na ritana to guku bururi-ini indi thi yothe ria kuhimbiria urimi wa kimerera. Watumira nitrogen nyingi muno mugunda-ini waku umenye pH igukorwo ĩ nyingi muno mugunda-ini waku na nikio turahimiza ona korwo ni watumira ici ingi uridize hanini waje gutumira mbolea ya kiasiri icio ni nginya mbolea ya nguku ya ng'ombe ni guteithia. Handu-ini ya ceceni hakuhi nawe Inooro FM kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Yes, na nĩ ngatho Wachira na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria nawe mũrĩmi. Nĩ njũĩ hatarĩ nganja nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo ũkĩambĩka ũhoro wa mahanda tondũ mbura ya kĩmera gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie kura. Na hwaĩ-inĩ ngwenda tũrongorerie ũhoro wa fertilizer. Nĩ ngwenda kũmenya hihi nĩ ũhotete gũkorwo ũgĩkinyĩrwo nĩ fertilizer na njĩra ya raithi. Hihi we ũkoretwo ũkĩgĩra ĩrĩa thirikari ĩkoragwo ĩkĩheana na thogora wa thĩ kana we ũgũraga imwe kwa imwe kuma duka-inĩ cia wendia. Na to ũguo tu nĩ ngwenda kũmenya ũhũthĩraga fertilizer wa duka ũyũ wa chemical kana ũhũthĩraga wa kĩmerera kana nĩ ũtukanagia na gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo. Reke tũkorwo tũkĩaranĩria na mũno makĩria rĩ no tũgũkorwo tũgĩthoma nĩ amu tũrĩ nginya na mũtaaramu. Tugukire ciĩgiĩ ũteti kũrĩa mwatũka mũnene ũthiĩte na mbere na kwĩyumĩria gatagatĩ ka ngwatanĩro ya Azimio thutha wa ciama iria ciũmbĩte mwahũ ũyũ kũruta mĩrũgamo ngũrani. Kĩama kĩa ODM ũmũthĩ nĩ kĩyumĩririe gũkũmithia Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper thutha wa Kalonzo kũruta mahĩtia mũtaratara ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kũmba kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC. ODM nĩ yeheranĩtie na mũrũgamo atĩ ũnyitanĩri-inĩ na kĩama kĩa UDA marĩ na uge mũnene wa kuga arĩa mekwamũrwo kamĩtĩ-inĩ ĩno mũgarũ na ũiguano wa riboti ya NADCO. Nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njuguna ũrathathaũra ici. Mũthenya wa ira mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka hamwe na atongoria angĩ mohũ-inĩ wa mũng'ethanĩro ta Martha Karũa na Eugene Wamalwa nĩ marandĩkithirie makorwo magĩkuruhanio mĩhang'o-inĩ ya kũmba kamĩtĩ ya gũthũrima mĩhaka na ithurano IEBC. Kalonzo na aruna ake maugĩte kĩama kĩa ODM nĩgĩkoretwo gĩkirĩte kwa ihinda iraya na gĩtikoretwo gĩkĩarĩrĩria ndeto ĩno, ndeto ĩrĩa ĩteanĩirio nĩ kĩama kĩa ODM. Ni lazima liwe swala la uwanzi ili Wakenya wajue kwamba wakijiandaa kwenda uchaguzi unaokuja watakuwa na imani kwamba hawa sio watu wa kununuliwa. We expect Ruto to consult His Excellency Kalonzo Musyoka any appointment of the chairperson or commissioners without reverting to the opposition is totally unacceptable. So for me really, for anyone else to demand that they need to be consulted yet they have representation on that body is to be disingenuous. Kĩama kĩa ODM kũhetũkĩra mwandĩki mũnene wakĩo Edwin Sifuna kĩũrĩtie atongoria kwaga kũingĩria ũteti hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo. Party takes strong exception to recent unfounded allegations made by some Azimio la Umoja
leaders of alleged interference by ODM in the ongoing process of reconstituting the IEBC. For the record, this process is being conducted in full accordance with the NADCO report. It is also common knowledge that NADCO was chaired by none other than the Honorable Kalonzo Musyoka, the leader of the Wiper Party. Tunaangalia kabisa kwa kindani, hatulali aliwezi kuwa swala la upande moja, kwa sababu ukiwa ni upande moja basi Wakenya na dunia nzima itaelewa kwamba hii ni William Ruto Commission, na hiyo hatuwezi kuruhusu. Kamiti-ini iria iratongoria mihango iyo ya kwamura makamishna igitongorio ni muikariri giti wayo Nelson Makanda, ciama ngũrani ni ciaheanire maritwa ma andu a gucirogamirira, haria kiama kia Wiper kianeanire ritwa ria Kokimuli, kiama kia ODM gikiuria Kalonzo na atongoria angi meterere mihango iyo ikorwo igitiriho. Wiper got its rightful slot, and as we speak, Wiper's nominee to the panel, Kokimuli, has been part of the process from the shortlisting to the ongoing candidate interviews. In fact, one of the candidates who've been shortlisted as a member of the commission is Honorable Musyoka's advisor, and this is fully within the candidate's constitutional right. The shortlisting process has left out Kenyans with credible qualifications and experience. Quite a number of those who made the list have questionable credentials, and some of them have partisan interests. Handu-ini haceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Nie njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Akenya ni mathingatĩtwo gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhĩmbĩria ciana iria irĩ thĩna wa autism. Nĩ thĩna ũrĩa ũhotomagia mũkũrĩre mwega wa ciana na nginyagia kwaria. Na nĩrĩtana rĩikĩtio rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũnyitanĩire na thĩ yothe harĩ gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Sam Njuguna nĩagĩte na mweke wa kwaranĩria mwekwe na mũtumia ũrarera ciana igĩrĩ irĩ na thĩna ũyũ. Gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo tũcamanĩtie na bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa ĩrathimĩtwo na ciana igĩrĩ irĩ na mũrimũ wa autism. Mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩa ũcũngagĩrĩria wathe harĩ gũkũra kwa hakiri cia mwana. Nyina wa ciana ici na ũrĩa tũkũmwĩta Grace agĩtarĩria thabarĩ yake ya gũkũra na mwana wake wa mbere arĩ na mũrimũ ũyũ. Wa kwanza sikujua mara ya kwanza ako na autism. Niliambiwa akiwa na miaka 5 ndio nilijua kwamba hiyo shida alikuwa nayo ama condition ni autism akiwa 5 years. Ambĩrĩirie thabarĩ ya gwethera mwana wake ũrigitani ĩndĩ thutha wa mĩaka 2 acokire gũtanahĩrwo na mwana wake wa kerĩ na ũrĩa onake warĩ na mũrimũ ũyũ. Kijana naye amekuja naye yeye alikuwa na eye contact, hata play hakuwa na issues na kifua, hakuwa na issues na kusimama, alikuwa tu vizuri. Bila aliturn almost 2 years ndio nilianza kujiuliza mbona asemi anything, pia aniiti. So akaangaliwa nikaambiwa ni autism. Atarĩirie rũtikoretwo rũrĩ rũgendo rũhũthũ harĩ gũkorwo akĩhĩmbĩria gũikara na ciana ici, ũndũ ũrĩa no wacũngĩrĩirie we gũkorwo akĩnyararwo na kwamũkwo nĩ arata aro ũndũ ũmwe na andũ a bamĩrĩ yake. Arata nĩ magũtigaga ciari magakwĩra mwana ũyũ nĩ wa mwena ũcio ũngĩ wa ithe. So siku moja mama yangu akanipigia akaniuliza mtoto alianza kutembea sasa ni akiwa kama miaka 2. Nikamwambia hapana. Akaniuliza utaweza kubeba kiwete the rest of her life? Rĩtana rĩgiĩ kũhĩmbĩria arĩa maikaraga na mũrimũ ũyũ wa autism arĩ nĩrĩo rĩikirio ũmũthĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Norman Kiogora nĩ abithaa mũrũgamĩrĩri wa thukuru wa andũ arĩa marĩ na mawathe matiganĩte wa Kise. Waangalie sana na wachungulie sana vile hawa watoto wanakuwa. Wote ni sehemu ya jamii, wote ni wetu. Lazima tuwasaidie kukua na wapate uwezo wa kujitegemea huko mbeleni. Ndari kuma rũhonge rwa Autism Society of Kenya kĩonania mwana ũmwe harĩ ciana 25 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ akoragwo arĩ na wathe wa autism. Maitũ wa bũrũri Mama Rachel Ruto agĩtarĩria harĩ bata wa bũrũri wa Kenya gwĩkĩrĩra njĩra cia kũhĩmbĩria na kũrigita mũrimũ ũyũ. It is a wake-up call that we must do more to ensure children with autism receive the care, education. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Tũkũrekereria kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa arutwo erĩ a airĩtu kuma thukuru-inĩ wa secondary wa Lelu kaunti-inĩ ya Kericho
marahonia nguraro njuru thibitari-inĩ wa Nakuru level 5 thutha wao kuguthwo na kugurario ũru nĩ ngari ya maobitha borithi muthenya wa ira barabara-inĩ ya Jeffrey Kamau muciĩ-inĩ ũcio wa Naikuru. Umwe wa airĩtu aya arĩ wodi-inĩ ya arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ kana ICU. Rĩrĩ nayo ngari ĩyo ya borithi ĩrĩkĩtie kũigwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central rĩrĩ ũthuthuria ũthiĩte na mbere. Riboti ĩno ya Robert Wamaina tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ ma thaa 4 ĩndĩ rĩu twambe tũhiũke matũra-inĩ tũmenye ũrĩa gwatinda. Mohoro Kimurutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Nituingire kaunti ya Nakuru. Atwarithia a nduthi mwena wa Kipleft Moro nĩ matetete nĩ ũndũ wa kũhahithio nĩ maabitha a borithi mathaa-inĩ ma ũtukũ makiuga nĩ maremetwo kũruta wĩra wao na thayũ. Tũigwe aitũ tũkuga atĩrĩrĩ andũ a nduthi gũkũ Moro kwĩna thigari no nĩ ciratũhangaica tũtikaruta wĩra. Ta rĩu twanageria mũno gũkorwo nginya rĩngĩ wathiĩ ũgacemania na andũ handũ ũtwarĩte customer ndũngĩhota gũtiga customer ũcio atahingũrĩte gate aingĩre na thĩinĩ nĩgetha we ũhote gũcoka. No ũgĩkinya Kipleft ĩyo ũguo ũcemanagia na Land Cruiser wira wayo ni gũgũtengeria handũ ĩthiĩ gatengerie mĩici ĩyo. Maugĩte makoretwo makinyitwo na magakuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ ĩndĩ makiuga o makoragwo makĩruta wĩra o wa gũkua na nĩ makoragwo magĩteithĩrĩria maabitha a borithi kũhukia wĩkinaĩ. Twĩtaga mĩici twĩika tũnduthi ta 15 twĩika tũgatengeria tũtinyita tondũ tũtikĩrĩ na thigari. Tũkĩmũrutio kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Riu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Aici mamenyerete kũiya ngũkũ gũkũ na nĩ maiyĩte kahinda karaihu biũ twĩna mĩaka 3 tũmetha tũtimonaga. Mwingi kaunti ya Kirinyaga ũgĩcakaya nĩ ũici wa ngũkũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ gũkũ makiuga nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ makorwo makĩmenya nĩao makoragwo makĩingĩra nyũmba rĩrĩa marĩ toro na gũcoka kũiya ngũkũ. Teka ũici kabũma ũici wĩku mũno wa ngũkũ ng'ombe ona mboco nĩ andũ nĩ mararutĩrwo manyũmba. Mugĩte nginyagia ngĩ nĩ makoragwo makĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ciao kũrĩa maingĩraga na rĩngĩ nginyagia magakorwo magĩthĩnja na kũrĩa ngũkũ icio ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩmarigithia kana nĩ ndawa makoragwo mabubĩrĩirio. Nyanake kũnyuĩte njohi na bangi gathũka ũguo nĩ kũrute kwega. Okire marabunja dirisha maraingĩra nyũmba mararuta thaburia na mararuta cumbi na marathiĩ mararugĩra nja wa nyũmba mararuga nyama icio na mararĩa. Ona nĩguo ndĩrarigirwo nĩ atĩa gwathiĩte magakinya nginya ihinda rĩa Riboti Randete Kimurutio kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩtũhungure kaunti ya Nyandarua. Arigitani ya gĩkĩro gĩa clinical officers kuma thibitarĩ wa JM Kariuki mwena wa Nyandarua nĩ mathiĩte na mbere gũtetia ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtinia mbeca ciao cia njoherera cia risk allowance hatarĩ gũkorwo maranĩirie nao. Uria murenge mbia nyingi biũ arengetwo 70,000 uria urengetwo nini biũ arengetwo 40,000 na tũrĩũkaga haha muthenya nginya rĩrĩa tũgacokerio mbia citũ na mĩcara ĩno matũtinĩtie na njĩra ya wara ya kwandĩka overpayment igũrũ woguo matikoretwo matinarĩha thirĩ witũ. Twakora Nyandarua ithuĩ nĩ twatinio mũcara o hingo ĩrĩa twacoka wĩra kũringana na ũrĩa the legalized strike yatuĩkĩte. Koguo ngĩkorwo hena return to work formula na nĩ yasainirwo na tũkĩrehe gũkũ kwa governor na makĩmĩamũkĩra na makĩmĩreceive. Koguo nĩ kuga kĩu nĩ kĩndũ rigo. Mbeca icio ciratinirio ona thengia arigitani acio gũkorwo mekiranĩire ngirimiti ĩgiĩ gũcoka wĩra thutha wa gũkorwo maninĩte mũgomo ũrĩa marakoretwo marĩ naguo. Sasa shida tuko nao ni kubwa sana Watoto wanafunga shule, kuna school fees nafaa kulipwa hii April tumeanza. Hii madeni loans bado hatujalipa. Si pekee yetu hata tuwezi lipa wafanyikazi wetu nyumbani Imekuwa stress mingi. Thĩna ũrĩa twĩnaguo ithuĩ no ũmwe wa kũhũta na tũrahũta na tũrĩarutia wĩra tũkĩraga ũtukũ ta andũ arĩa angĩ. Ngĩribotera Ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Na tugacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa andĩki a mohoro gũgĩtũhang'ĩra kũndũ gũtiganĩte matũra-inĩ na magatigĩrĩra atĩ nĩ twamenya marĩa mangĩ makorwo makĩhanĩka nginyagia tũtũra tũrĩa tũrĩ thĩinĩ mũno makĩria.
Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya Ũtaũku. Na rĩu cihandĩte thaa ĩmwe na ĩkahĩtũkia ndagĩka 25 nĩ ihinda rĩngĩ rĩega mũno makĩria ngorwo ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na ũmũthĩ tũracokereria mĩgũnda-inĩ itũ, mĩgũnda ĩrĩa ndĩramenya already nĩ tũrĩkĩtie kũrika nĩ amu mweri ũcio rathirire hihi kiumia kĩa mũthia ona tuge ciumia igĩrĩ ũguo hĩtũku nĩ tũkoretwo na gabura kega na nĩ icigo nyingĩ cia bũrũri. Nĩ njũĩ mbura ndĩkiuraga ũndũ ũmwe kũndũ guothe, no kũndũ kũingĩ gũtirĩ andũ mangiuga matirĩ maramũkĩra kabura, na ngamenya rĩu andũ nĩ macokete mĩgũnda-inĩ na njĩra nene mũno. Nĩ njũĩ kũrĩ ona mahandĩte mbere ya mbura yurĩte, kũrĩ marahandire mbura yaura, ona kũrĩ o marahanda mahinda-inĩ maya tondũ imera cititwaranaga. Gwĩ kũrĩa mahandaga mbere, gwĩ kũrĩa mahandaga irio cia mĩeri 3, gwĩ kũrĩa gũkora marahanda mbembe kĩmera gĩkĩ, ũguo imera ititwaranaga. But arĩmi othe mahinda-inĩ maya nĩ ihinda makĩrĩ busy mũno makĩria. Na hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ciĩgiĩ thumu wa kuhanda kana wa gũitĩrĩria irio. Na tuge atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgeretie mũno na ĩgakorwo ĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ makinyĩrwo nĩ thumu wa raithi. Na angĩkorwo he ũndũ thirikari ya Kenya Kwanza ona ĩngĩrahĩrwo kana ĩrĩkĩte nĩ ũhoro ũcio wa thumu, tondũ kwaria makuma rĩa tabarĩra ĩyo yarugũririo noko nĩ ĩkoretwo na mathĩna. Tũkĩrongoreria mwena ũrĩa mwega nĩ atĩ arĩmi nĩ mahotete, arĩa makinyĩrwo nĩ thumu ũcio nĩ mahotete gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ thumu na thogora wa thĩ, noguo ũgagĩkorwo ũkĩnyihia ngarama ya mahanda. No rĩu ngwendaga kũmenya hwainĩ wa ũmũthĩ kana hihi nĩ ngoretwo ngĩigua makaya maigana na nĩ njĩrĩga kũigua makaya kũrĩa mwena wa Molo, makaya nĩ njĩrĩga kũigua kũrĩa mwena wa Uasin Gishu, na no nyende kũmenya hihi kũrĩa we ũrĩ nĩ mũhotete gũkinyĩrwo nĩ fertilizer ĩyo, na hihi hena mĩhĩnga ĩrakorwo hau gatagatĩ mũgĩthiĩ kũgĩra thumu ũcio, mũramũkĩra thumu ũrĩkũ? Kwĩ andũ ngoretwo ngĩigua makiuga mathiĩ kũgĩra DAP ya mahanda magakora nĩ thumu ũrĩa wĩkuo nĩ wa top dressing, na ihinda rĩa top dressing tirĩ kinyu. Ũguo maũndũ ta mau no twende gũkorwo tũkĩmaigua na nĩgetha tũkĩmenya nĩ haha hangĩkorwo hakĩhĩtana, na nĩgetha ngwĩraga anyiti itemi kana arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiya makoragwo mathikĩrĩirie na nĩgetha magakĩmenya harĩa mangĩkorwo makĩrũnga. No na ha bata mũno makĩria hwainĩ wa ũmũthĩ ngwendaga tũthome na tũgũthoma bata wa ũhũthĩri wa thumu kũhanda. Na tũkĩaria ũhoro wa thumu, tũraria ũhoro wa thumu maita merĩ. Tũraria ũhoro wa thumu ũyũ wa chemical na ũhoro wa thumu ũyũ wa kĩmerera, na no tũgũgĩkorwo na mũtaaramu na nĩgetha atũteithie atĩ ona tũkĩhũthĩraga thumu rĩ, hihi tũbatiĩ kũhũthĩra na ikĩro irĩkũ, hihi he ithimi, hihi nĩ ũbatiĩ kũhe mũgũnda waku mburĩki atĩ wahũthĩra thumu kĩmera gĩkĩ kĩngĩ hihi no ũhũthĩre wa kĩmerera, na nĩgetha ona mũgũnda waku ũgĩtige gũkorwo wĩ acidic mũno. Mamwe mothe nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ o tũkĩaranagĩria. Ũtaũku. Nĩ tukenaga mũno rĩrĩa tũraranĩria nawe na nĩgetha tũgakĩmenya nĩ tũratwarana hamwe, na ngakena nĩ kuona nĩ wĩkĩtie gũkorwo kĩingĩra gũkũ kwa SMS. Na ngwambĩrĩria na ndũmĩrĩri ya Njoroge Mtetezi kĩa Mũtũgũ, aranjĩra we ona nĩ arĩkĩtie gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri ya SMS agĩre mĩhuko 3 ya fertilizer ĩyo ya raithi, no akauga ndĩrĩ ĩroka ya kĩmera gĩkĩ, no ona kaĩ ndĩrĩ roka koguo nĩ njerere. Na ndeciria hihi Njoroge angĩkorwo kĩa Mũtũgũ no nĩ ũhũthũ wĩagĩraga kũrĩa makũmbĩ-inĩ ma NCPB ma kũrĩa mwena wa Thagana. Fertilizer ya thirikari nĩ njega, no mĩgĩrĩre ya kũrĩa ĩrĩ nĩwe ĩtũgũmagĩra, nĩ kũraihĩrĩria nginya tũkona tũgũre o kanini ga fertilizer ĩno ya goro, na nĩkĩo magetha maranyiha tondũ tũrahanda o gacigo kanini. Ndũmĩrĩri njega mũno ya Paul Mwangi wa Kĩgoco, na nĩ njũĩ mũtaaramu witũ nĩ agũtũtarĩria
tondu akiuga magurago kanini tondu gakiri na goro noguo hihi muhuthirire ugakorwo ndirahuthika uria yagirie gukorwo ikihuthika ikanyiha na riria wanyihia fertilizer mutaramu ni agutwira hihi namo magetha makoragwo makinyiha na gikiro kiriku. Fertilizer ni twagurire Fidelis gwa thirikari ya mavuno Ngai riu tweteria Ngai atuhe kimera ni ngatho muno ndereba thagia wa Kianjoya. Fertilizer inapaswa kurudi chini ili mkulima mdogo apate kitu na serikali ifike wakati upasavyo. Ni Wili wa Buga kuma mwena wa Murang'a. Thirikari yagirirwo kurehera arimi fertilizer nginya mashinani kuri arimi mekuhota kwamukira thumu wa kuhanda. Ni ngatho Mark Mwangi kuma Mikuyu ya Njora. John Muthoga wa nyina athu kuma Kiamatheri hakwa huthagira thumu wa mahiu ucio wa thirikari ndire ndawona. Ndikio hihi kana mundu gwitwo John ni gukienda takienda kuhanda no cio wa kiria wa thirikari kana ucio wa nduka kana hihi ni gukienda gukihuthira wa kimerera. Ni tuko tugitaririo ni mutaramu hihi fata wa ni o mawega na mauru ma fertilizer muhiriga muna. Mark Mwangi kuma iyo ni ndakorwo ngithoma na guciria ndiona thina uria munene arimi kana muingi urakorwo uki highlight ni uhoro wa gucerithirio tondu kungikinya tha ici kwaria mathumu ti mukinyu na ni wona mbura no iragithie na mbere na ndi gukiura ihinda iraihu ni ukuona arimi no magatwike a gucererwo ni kuhanda. Uhoro wa gucerithirio ni wakorwo kiyumiria na ningi uhoro wa kuraihiriria no ndaigwo ngekorwo ukiyumiria. Indi riu njetekeria tuthie mwekwe mwe nginya kuria kaunti ya Uasin Gishu. Uko ni tui arimi matiendaga itheru marimaga urimi we munene nginya wa turagita na no twende kumenya hihi ku tokorwo hihi ni makiri na raithi wa kugira fertilizer kana hihi kurathi atia. Na gwenda tunyitanire na mwandiki witu Salome Murugi akiaraniria na arimi kuma itura ritagwo ya Mumbi tumenye hihi uria makoretwo magitwarana na thumu uyu na kani ukoretwo ukimakinyira na njira igwete. Karibuni sana Salome. Ngatho cia mwanya Fidelis Wang'ang'a uranyamukira kuma guku Eldoret county ya Uasin Gishu urenda kunyitanira na arimi kuma tura-ini ya Mumbi county nini ya Kapseret nigo tukorwo tukioteretanga maundu megie urimi. Ukwanjiriria kwigweta na maritwa maku no coke utwire kana ni raithi gukuona thumu uyu wa kuhanda uri urutagwo ni thirikari na thogora wathi. Komorita ni Cegwa Mwaura kuma ya Mumbi ukuwa Uasin Gishu igiuga ni ikoragwo iri hinya muno kuona fertilizer iyo tondu raini ire korwo ku no koraga organization dia cipoya fertilizer othe ugakora ringi ni thirire maraoya makunia maingi ona no utinde ku wiki nyimo warite raini na ndukamiona. Korwo ni tonditagwo John na fertilizer ni hinya thiko ici kuona tondu ukoraga ona hethairia wa banga raini ni mweru wewe na fulani wathie ugakora ni thirire ni uhatemire marima no riu kuona ni hinya. Tukihutia uhoro wa thogora ni ukoragwo ya affordable kana ukoragwo igoro kuringana na uria thirikari yugite yendagia ciringi 2,500. Wewe na raithi tungiaga tutingiaria te na goro na raithi bei yao ni njega pio tondu nta mere manduka no riu thina ni kuona tondu nginya tha ici ri ni ndabangire raini ikibidi njoke ngore ngicaria minsingi challenge ya kuona thumu uria wagirire tondu o tiri ni ukoragwo he thumu uria wagirire kuhuthira kuhanda ni mukoraga mithemba itiganite ya fertilizer kana mukoraga muthemba umwe korwo ni muthemba umwe no riu ana ndikoragwo that good quality ti good quality tere tungigura ona kabagura fertilizer 3,000 handu ha kugura 2,500 na ithie thukie tiri riu twenda kindu quality no marare subsidized ti quality njega. Ewe ukiongerera hihi challenges iria mucemanagia nacio hindi ya muragura thumu wa kuhanda uyu urarutwo ni thirikari na thogora wathi. Tha ici ri ndonire at least tha icio cio fertilizer ti njoru ti tole yale mbere-ini andu mararamikire muno na thirikari at least ikigeria kuigirira maundu mau na baici ti njoru fertilizer no riu thina ni mionekire no riu guthia gubanga raini ucio nicio challenge iria tukorwo nacio muno ni cia mioire ya fertilizer no thaici ni njega ti njoru muno fertilizer ihinda-ini ni kimera gia kuhanda hihi thumu ucio ni urehagwo wi wa kuigana arimi othe kana mukinyaga rimwe mugakora ati thumu ucio ni
nĩ ũthirĩte. Nĩ koragwo hinya ndũ matisatisfy andũ othe no bahatike wone no thĩna ũkoragwo nĩ arĩa moyaga ta karagita kagima turera ng'ima kuoya mũingĩ ũguo na ndathi kũhũthĩra rĩngĩ na thi kwendia na kũu. Rĩu nĩ ĩkoragwo challenge kwĩ mũkulima ũyũ mũdogo rĩngĩ nĩ egũthiĩ kũu bange raini ero imeisha. Ongerera ũkiuga kana nĩ mũgũmagĩrwo nĩ nyuhu wa thumu wa kũhanda ta hihi kĩmera gĩkĩ gĩa kũhanda. Ona thaa icio na tũkĩaria nawe nĩ andũ aingĩ mũno ya Mobi matahandĩte na rĩu nĩ marakuire ngoro tondũ mũndũ athi kũu gũtirĩ bataraitha ĩyo. Rĩu thaa ici ũgakora cieni ĩyo ĩkuo na cieni ti ya thaa ici, cieni yagĩrĩire gũitĩrĩrio mweri wa ĩtandatũ hĩndĩ ya mbembe ĩkuĩte. Rĩu cieni ndũngĩkĩmĩoya ũmĩige nyũmba na nginya mbia icio ndũrĩ nacio cia gũthiĩ ningĩ kũgũra bataraitha. Rĩu ĩkabidi ningĩ woe kanini ka nduka tondũ rĩu thaa ici ũgakora ndĩrĩ kuo na hĩndĩ ĩno ikinyire ya kũhanda nĩ mũtemire marima mwena mbegũ no bataraitha thaa ici kwĩ andũ matahandĩte na rĩu icio 5,000 mũndũ ndarĩ. Ĩyo nĩ ya raithi nĩ njega nĩ 2,500 no rĩu ona ya raithi rĩ ndĩronekana ona wothe gũkora nginya ũihũire kũu ũihũire piũ ũguo nginya mathito maihũrĩte. No rĩu ndĩrakwĩra ndeka tuge thikũ 2-3 nĩ wathira tondũ mũndũ egũka na rũri akuga rĩngĩ thumu ta tuge ta ena mĩgũnda mũnene ũkaigua nĩ akua tuge ta mĩhuko 300. Rĩu watũmĩhuko twĩrĩ na neraini mũrabanga ũgũbangania na ũcio ũtirĩ ndĩ kwĩrwo atĩ ya tũmĩhuko twĩrĩ 3 nĩ mathikandũ tũmanengere nĩ ũgũbuata raini ũrĩa ũgũthikinya angĩkorwo nĩ wiki ng'ima ũkanewe. Ningĩ wakora hĩndĩ wiki ng'ima yakinya nĩ wathira nĩ ũcoke ningĩ nduka tondũ rĩu ndũngĩgĩtinda wetereire hau ũkinyagie nginya mweri wĩna mũico na ndũrĩ ũrahanda. Tũgĩtiriha hihi no uge mĩaka ĩno ĩhĩtũkĩte igana ũna rĩ thirikari nĩ ĩgeretie gũkorwo ĩgĩtacũkia makinya ma kũhotithia mũrĩmi akona thumu ũcio na ihenya. Ũyũ ũrĩa nĩtwamenyerire gũtũire ũguo gũtirĩ hĩndĩ atĩ kũrĩ kwendekana tu atĩ ũrathiĩ kuoya thumu na ũkaiyũrũka naguo. Ũcio nĩ thĩna ũtũire rĩu no thirikari ĩmenyire ũrĩa ĩgwĩka tũtige gũtegemea tu harĩa atĩ ithuothe tũrakũrana hau. Rĩu angĩkorwo nĩ ungumania mambe mahinge marima mau ma ungumania. No strategy ĩrĩa ingiuga kwĩna challenge nene mũno. Ndore ũkorwo no yero ho mashinani kũndũ guothe kwĩna mĩgũnda kũndũ guothe kwĩna akulima reke matwarĩrwo area yao nĩgetha makoera hau. Nĩ ngatho acio nĩ arĩmi a kuma gũkũ ya Mobi arĩa ndakorwo ngĩaranĩria nao na arĩa marauga atĩ he bata thirikari ĩkorwo ĩgĩtacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩguo gũtigagĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ ona thumu mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire nĩgetha matigakoragwo magĩcererwo kũhanda oro mwaka. Kuma gũkũ kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Ngatho mũno Salome wĩ kũu mwena wa ya Mobi gĩcigo-inĩ gĩa Kapseret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na twaigua arĩmi acio na njĩra njega mũno makĩria na ũndũ ũmwe arĩmi maretĩkanĩria nĩ atĩ nĩma bataraitha ĩyo ya raithi nĩ yokire kũmateithia tondũ rĩu handũ ha gũkĩgũra mũhuko wa bataraitha 5,000 nĩ ũkũhota kuwona na nuthu wa thogora ũcio 2,500. No kĩndũ rĩtana ndaigua magĩikia wa mbere nĩ kũgĩe na ũigananu mũndũ wa mĩhuko 300 na wa mĩhuko 2 reke makorwo makĩigananio na kũgĩe na njĩra ĩtegũgĩtũma ũyũ wa mĩhuko 2 oneke ta thutukanĩtio. Na ũndũ ũngĩ ndaigua makiuga nĩ atĩ ona wĩ bataraitha wa mũgũithie thogora kana subsidized reke ũhoro wa ikĩro kana quality ndĩkae gũtuĩka compromised ĩkorwo no quality njega. Ona thumu wĩna raithi thirikari ĩtigĩrĩre nĩ maramũkĩra thumu ũrĩa ũkinyanĩirie ikĩro. Na ũcio ũngĩ ndaigua makiuga nĩ gũcerithĩrio o tũrĩa tũkũiguĩte kuma arĩmi angĩ na ũhoro wa gũtuĩka atĩ thumu nĩ ũkũnyiha mũgathiĩ hihi mũndũ okorwo ũrandĩkĩirwo mĩhuko 5 ũgakora no 2 tu na gwĩciria mathĩna mau mangĩkorwo makĩmũrĩkwo thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩria itanya rĩrĩa yarongoreirie rĩrĩa yakĩambĩrĩirie tabarĩra ĩno. Nguoya thimũ ĩmwe tu na nĩgetha ndehe mũtaaramu to nĩ ngwenda tũtarwo ũrĩa tũngĩhũthĩra fertilizer tũgĩe na maciaro maingĩ piũ kana maximum returns harĩ ũrĩmi witũ. Nguoya thimũ ĩmwe tu. Hi. Hello. Evidalesi. Mũndũ no. Ũcio nĩ wa Kĩgogo-inĩ Tetũ Nyĩrĩ. Ehe wa Kĩgogo-inĩ njĩra. Gũkũra kenjuge bataraitha nĩ twaihũririe. Na rĩu wa mbere na tondũ ĩrĩa araihũrio ndĩrĩ ratũkinyĩra. Mũgĩraga kũ? Tũgĩraga gũkũ mwena wa Magana Tetũ tondũ nĩkuo kwĩna headquarter cia wabici cia mĩmera-inĩ. Rĩu ũrĩa tũngĩenda Fidelis rĩ angĩkorwo biũ thirikari nĩ ĩratwĩra bataraitha na gũkũ nĩ tũhandire ona tũrahandire o ũguo tũtarĩ na bataraitha rĩ
Nitukwenda muteithiririo muno tara une ndaigua kuu kia Mobi mwana wa Eldoret ona makenera ni marakena muno tondu ni makuone ona kuu koguo na tukienda thirikari ko bataibe Amerikinya na guku nao tondu ona tutikihandire tukarikia tondu mbura ni raura hamwe na hamwe ndiraura wega biu ri no tukena niguo wega na turakena ni thirikari tondu ona bataibe ri araivi ni tuguteithika tondu ndendagio ngiri 6 ri matutingiagureire koguo no tucokere thirikari ngatho tondu ni atwenderia raithi ni turahara na turamikena nigetha tuhote kurima ni thengio ni wa Kigogo-ini. Asante ni ngatho wa Kigogo-ini na ndikuya thimu ingiri tondu gwenda tu nyitanire na mwandiki witu kuria Molo ugwitwo Joel Kimani na nigetha aturehere mutaramu wa urimi muthuriti wa ng'ombe wa Kimani tondu ni tukwenda kumenya uhuthiri wa fertilizer hihi ni moguni mariku ukoragwo na mo hari urimi witu na ninge ni mathara tondu gutire kindu gitari moguni na mathara tukwenda twike gutaukirwo na nigetha tukirima tukarima tutaukitwo na tukamenya uria tungihota ku balance. Karibuni sana Kimani na uto introduce kule muthuri ucio. Ni ngatho Fidelis Wang'ang'a na nima uranyamukira kuma guku mwena wa Moro na umuthi tabarira-ini ya utauku tugikiaririria uhoro wigie urimi na muno makiria uhuthiri wa fertilizer na nie itegute mahinda umuthi ngiri na mutaramu wa urimi uria egugituhigia na akorwo agigitumenyithia maingi megie urimi na muno urimi uria tukirimaga tugikihuthira fertilizer. Ngwenda ukorwo gikigweta ritwa riaku na karibu guku ni Inooro FM tabarira-ini ya utauku. Thank you muno bwana Joel, nie njitagwo wa ng'ombe wa Kimani na ndi mutaramu wa urimi guku itura riri ria Moro na ni ngoretwo ngiruta arimi uhoro wa kurima urimi mwega miaka mingi tondu ucio niguo wira uria ndutite miaka yakwa yothe nginya ngakinya hau nginyite. Na hihi tugikiambiriria bata wa kuhuthira fertilizer urimi-ini guku bururi-ini witu ni uriku? Bwana Joel na thikiriria Inooro FM ni wega ndimumenyithia ati fertilizer ni kindu kimwe kia bata muno kuhuthirwa hari urimi witu kwaja murimi uria ukurima kirimo kia biashara ni tondu fertilizer ni wetumaga tugie na wongerereku wa magetha kana maciaro kuma mimera iria tukuhanda. Na turio hau guku bururi-ini wa Kenya ni fertilizer mithemba iriku ikoragwo ikihuthika muno ni arimi? Ni twina fertilizer nyingi bwana Joel na kwi fertilizer imwe andu mahuthirite muno na magathondeka niyo fertilizer iria njega no uhoro wa mani ati fertilizer iyo na ni fertilizer hihi ona thirikari ibataire gucaria uria tegwitikirio guka bururi-ini fertilizer twitaga DAP tondu tiri witu wina acid nyingi muno na DAP ithia na mbere na kuongerera acid thiini wa tiri. Twina fertilizer ingi mihiriga miega muno iria arimi mabataire gukorwo makihuthira and especially hinda tari twina fertilizer irehetwo ni thirikari ni ukora nyingi ciacio ni iria twitaga NPK ni tondu mumera ni uri indo iria uhuthagira nitrogen, phosphorus na potassium negacoka ikahuthira indo ingi twitaga micronutrients na riu athi hari fertilizer ta DAP ugukora tu wira wao ni gwikira acid tiri-ini na ndiri irio ati nyingi tondu ikorwo na nitrogen peke yake na phosphorus na ingio ni itikoro ikihota kuonekana ni mumera. Ni mugwati kana ni maundu mariku mangiukana na murimi kwaga kuhuthira fertilizer urimi-ini wake? Wa mbere kwaga kuhuthira fertilizer no ndwigananirie na kwaga kuhuthira mbegu iria yagiriire tondu fertilizer no ta mundu atuike ati ndunaria irio tondu mimera ni kindu ki muoyo na kwaga kuhe mumera fertilizer iria yagiriire actually turekondete reduction kana unyihu wa magetha na gicunje kia nginya 30-40 hari igana ona kwi migunda ungihanda utari na fertilizer ukuri ona wate magetha na gicunje kia nginya 50 hari igana. Na tukirio hau hihi uhuthiri wa fertilizer gukiria gikiro ni ugwati hari urimi na muno hari kwamukira magetha mega? Ni ugwati munene muno bwana Joel kuhuthira fertilizer ukiria gikiro ni tondu o fertilizer ihana toria wonaga dawa iria tuhuthagira cia kuhuthirwo ni andu ndungirwo nyue dawa cia malaria ligitari akwandikire ati ukunywa 4-2 uthii wicirio kunywa maita meri maicio ona cio irio iria cie thiini wa fertilizer iria tuhuthagira ni kindu githimitwo na gikamenyekana mumera akorwo ni
mbembe urenda bataraitha kana irio cia muthemba muna ciganona akorwo ni waru uguo murimi ndugeciria ati werwo huthire mihuko 2 kana mihuko 3 kana mihuko 4 ni mutaramu weciria ati hihi ungemiuga maita na 2 niguo maciaro meguthie na kuongerereka if anything ni kura mekura ni tondu gukorwo ni ta kurogora roga mumera ucio. Murimi afatie kumenya ati agithimi kiria afatie kuhuthira riria arahanda gia bataraitha. Njiraga arimi atiriri ni wega muno kumenya ati mugunda uhana o toria mundu athia kwi thibitari riria wagia na thina ungikorwo tari na uma muno niki ubataire gwika. Njiraga andu na kabotire kuhanda umuthi gukorwo muthenya wa umuthi ni guthii gucaria mutaramu ukahanda rucio gukira uthii uhande no hande na njira iria tagiriire, especially mahinda maya turahanda ni mahinda mari ugwati muno tondu ungihanda na njira iria tagiriire utumire bataraitha uria gutagiriire murimi egukorwo atete kimera kigima ako ni mbembe gukumoro ni rita rimwe mwaka koguo ko mwaka ni wora ako ni waru ni mieri 3 mieri 4 oguo githimi kiria kiagiriire mundu ria mwega muno gugutariria ni mutaramu na mekuo kwina ataramu a thirikari kwina ataramu a kambuni iria ciendagia dawa na mabataraitha oguo murimi ndugathie gwika maundu maku bahatisha caria mutaramu na mekuo. Ni ngatho bwana wa ng'ombe Fidelis Wang'ang'a ucio ni muthuriti wa ng'ombe na ni agigituhigia na korwo na gikiuhigia murimi na ni ndire no ndungi utangikorwo uri na kiuria nguhundura mwaro na kuri studio kuma guku mwena wa Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nyuma na ciuria nyingi Joel no riu mahinda matietekeria ngoro ngiuria indi ni ngatho muno ni twathoma maingi muno kuma mutaramu wito wa ng'ombe wa Kimani na wa mbere ni atwira ati uhuthiri wa fertilizer no nginya angikorwo urarima na nigetha wone kanyamu kuma urimi waku. No wakeri atwira fertilizer ihuthiragwo ta dawa githimi kiria kiagiriire no kio agirirwo ndukanyihanyihie na ndukongerere. No ningi atwira gwi fertilizer imwe tuhuthirite ihinda ya muno na no ikorwo nicio irathukia tiri witu na igatuma tukaga magetha. Noguo wa bata muno makiria hari ndereti ino yothe ndaigua ni gwetha mutaramu agagutariria hihi uri okore ufatie gukorwo ukihuthira fertilizer kana thumu waku na nigetha wone magetha. Ngatho cia mwanya muno muno kuri yo wanyitanira nani hwaini wa umuthi. Ngatho ingi kuri mundu gwitwo wa Shira Joeli ona Salome producer wako hwaini wa umuthi auma